Muthenya ungi mwega wa kiumia, karibuni sana. Njĩtagwo Francis Gachuri, nitwagĩũka nĩgetha tukĩrĩrĩmbũre rĩngĩ na kiumia gĩkĩ gĩkoretwo na maũndũ maingĩ mũno. Icera rĩa mũtongoria wa bũrũri kũrĩa mwena wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ mo maũndũ marĩa maragĩcina mũno kahinda-inĩ gaka tũkĩrĩ. Thikũ igĩrĩ ithatũ ũguo gĩkoretwo kuo, maũndũ nĩ maingĩ augĩte, maũndũ nĩ maingĩ mũno maugĩtwo na gũkũ nja, na nĩtũgũkorwo tũkĩaria na mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri Amos Kimunya, tondũ ndirakĩmwona harĩa kwa harĩa ũguo na mũtongoria wa bũrũri nĩgetha agĩtwĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, mũcemanio ũrakĩrĩ wake, na kũrĩ na mateta maingĩ mũno maumĩrĩte na kumana na mũcemanio. Karibu sana mheshimiwa. Tutiregaine tũgatugaga nĩ tũrĩũka ndagĩkena nĩ ũndũ wa mweke ũgũkinya twahota gũkĩaranĩria na andũ aitũ. Karibu sana. Kũrĩa Sagana rĩ, ndakuona hakwa hana mũtongoria wa bũrũri na ndona mũkĩheanĩrĩra ũguo, ndiũ kana we na meciria maku nĩ ona mũcemanio ũcio nĩ ũragĩire na hihi umithio ũrĩa mũrethaga mũno, tondũ andũ makoretwo makĩregena makĩũria makarĩrio rĩ maigue mũgambo wa mũtongoria wa bũrũri ũrĩa maroraga igũrũ makona no mũtongoria wa gĩcigo kĩu gĩothe kĩa Mount Kenya, na nĩ kana makĩmbĩrĩte ta thuraku kũmũingĩria handũ harĩkũ. Koguo nĩ ũndũ andũ kũhenio na kwĩrwo maũndũ maingĩ rĩ, andũ makinya handũ makoiga atĩrĩrĩ, kaĩ mũtongoria atangĩtwarĩria tũigue kuma kanua gake, ũrĩa thũngũ moiga from the horse's mouth, nĩguo tumenye maũndũ maya mothe tũrerwo rĩ nĩguo we arenda, nĩguo we arona. Na tondũ nĩwe wathire harĩa Harambee House makĩgeithania na Honorable Raila na rano ũrĩa megũthondeka BBI, ndagĩũkĩa twĩre we mwene nĩkĩ meciria mao marĩha, nĩkĩ onete, tondũ gũtirĩ mũthenya wa thikũ ici nene gũtirĩ atagwetaga ũhoro wa BBI, constitutional movement, na nĩkĩ arona kwĩna bata tũcenjia katiba atanathiĩ. Na rĩu gwĩciria rĩrakĩũra na areyaria andũ marakenire mũno, tondũ onacio othe marokĩte andũ 5,000 mokĩte kuma kaunti ciothe 10 marokaga marũgamĩrĩre andũ arĩa maratigĩtwo na kũu. Koguo rĩ manyita ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri rĩu nĩ mekũhota gũcokia ũhoro na kũu maroimĩte na gũthiĩ gũtarĩria andũ, nĩguo andũ matige gũtuĩka no kũhenio marahenio, na kana kũrĩ mũndũ ti kũhenania arahenania, no areciria aratarĩria kũringana na ũrĩa we mwene athomete. Ona ũngĩ athomete magathĩti-inĩ, athomete mũtandao-inĩ, no ũngĩmũigua akĩaria no wĩcirie ona nĩwe warĩ editor wa BBI. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, andũ maigua na kamũkĩrĩa rĩ andũ mahota kwaria mũgambo ũmwe rĩ, to ona twĩ kũu no ũronaga andũ makiuga atĩrĩ tũtireciria rĩngĩ nĩgwĩkĩte ta ũhiana kinya ona atongoria ũkaigua tũtiramenyaga nĩ mbeca nyingĩ mũno iroka gĩcigo gitũ, tũtiramenya kwĩna ite iroka gĩcigo gitũ, tũtiramenyaga tondũ tũu tuothe andũ matarĩrio nĩ ũkuona macenjetie mũno. Ona ũngĩrora ũrĩa gũkũhiana Gacaka rũcinĩ, tondũ andũ acio no tũkorwo tũkũhetũka hau na mũtongoria wa bũrũri no akoretwo agĩka no kona hatirĩ na andũ aingĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ andũ tigwetwo magwĩtagwo nĩ ũgakuona nĩ tũraiguire mũtongoria gũkũ nĩ aratũtarĩirie, nĩ tũronire he kaũndũ onete na nĩ aratwĩciria. Atĩrĩrĩ mheshimiwa Amos, kũrĩ andũ arĩa marokire na kũrĩ arĩa matanoka mbere ya mũcemanio ũcio ũrekĩkire kũrĩa Sagana mũthenya wa Juma na Juma, kũrĩ marũa mandĩkĩirwo president ya bunge tawe 41 na makĩrehe mateta mao makiuga maũndũ maingĩ mũno megiĩ economy ya maũndũ ma Mount Kenya, maũndũ ma ũtongoria, maũndũ ma succession ya mwaka ũtũrorete. Hihi acio rĩ kaĩ matangĩrambĩte gũkĩũrio nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, thĩna wao wĩha angĩkorwo intention nĩ gũcokanĩrĩria andũ? Ambere marũa rĩ nĩtonye marũa magĩkĩrwo mũtandao-inĩ na ona amwe matuĩkaga nĩ macainĩte rĩ makiuga na matiarĩ handũ harĩkũ. Ona harĩ ũmwe njũĩ tondũ twarĩ nake ndiakoretwo ndĩna chairman na committees na ũkwa Amboseli, no ũmwe rĩ watuĩka nĩ acainĩte tũrarĩ nake Amboseli ndiakĩonire ndege gĩũka kũrehe marũa aca. Koguo tũtirĩ na ndikwenda kwaria ũhoro wa marũa tũtaramenya wega biũ kana marĩ mama kana no porojo. Na also marũa to nĩ mandĩkwo rĩ
matumirwo u we rugiare kamarwa wikira mtandao-ini no uri uratumira ri aiko ndumukinyeirie ri to aida magianengerire makijira atiri to niwe mutongoria witu kuria bunge ri na nie ndikoragwo atiri na kana watangatanga kana wakireke othe ni akwa magiokire manjire atiri marua maya ari twarira munene umwire ithuiri tutinetwo no twende ndumuriri tu ikinye imukinyire kana manegere deputy president ito makome hakuye na mamwire tondu we ni monana na munene ri na niwe munini wake ri marua maya twarira ke no ri uri marua na tutiume meko no njuge batithagio uri weririte katiguo we koro mundu ni athiite na akiugaga ni ndigithie kanitha ni ndiikaga atia no gwito no mucamani wa kanitha ri no mwite yungi mwita okeririre ku kana okehie uge tondu mucamanio wa andu kwirira ri uyu rai mucamanio wa gucamania na aria meririte niguo mahote gukundio kirira wega na mahote gutwarira kirira kiu andu aria angi no ri ungitukania andu maroka kuhunjirio niguo mahonoke na aria mahonokete ugute mathaa maku mothe uikatia ukihunjia ona ori tiatini matiganeirio tondu ona kuma ira na muthi no turathi na mbere tukiaragia nao kumuonia ati ugikarugama wi mubunge wa kuma kaunti ya Kiambu urugame haria kiharo uge BBI ni njuru na andu a Kiambu ni marona ni kurehe ite ithathatu extra thini wa Kiambu andu acio makurora uguo marigo mundu uyu ri kaiciragia atia twamwe kuri andu ora mene guya muno tondu hemus mama moire no ni marona mathie kurugama hari andu tondu ni maramenya horore we wama makarugama mereti ni matuika mekiremithia yo tuika indo itigoka itura riao utuika itigoka itura riao andu acio ni moigere bunge goodbye ona MCA ni akamaruta ya na tukua ati MCA matire hinya tondu MCA kwaja niyo makorwa mbere kuhetukia na turae nao na wona maririo maramenya uria mahiana ri marona ria mbeca ciongererwo ri ni hinya wa ongererwo mbeca ciongererwo from minimum ya 15% to minimum ya 35% ni mbeca irathie kuri MCAs bunge yao mathoreke budget mahetukie manegere governor ni hinya wa ongererwo by that percent arti governor to riu ni mekorwo mundu urendaga guthondeka munada wa hao mundu urenda guthondeka mahai makwao ena kigena akerwo ni governor atiri no mebecire turakigairwo ri ni thirikari nene ri tunini ici ciongerere kari ona ni gutiri mundu te kuhota kuruta mawira maingaingi in every ward koguo already omeharire mariga atiri ithue turenda tukihingura uyu mweri kenda tumihetukie rucini ya ikoro icoke no turakimera mutigaitengere uguo muno no makegithie through mitaratara yothe niguo tondu ni katiba turathoreka ti watho wa waru ni katiba tureka atia no magethie na mutaratara public participation yeko makinya maria mothe magirwo gukinywo ri makorwo mekatia ihetukio na ikio mahegwo mieri igana itatu no ni tuwe makini na kimwe kimwe ni mekoroma mahetukio hore oro uguo ndakuria kiuria kiu kia abunge aria matarari kuwe tondu kuria mwena wa Tharakanithi mwe kuria Sagana kuria mwena wa Tharakanithi uria wari mutongoria wa aingi kuria Senate Professor Kithure Kindiki mena mheshimiwa Mwangi wa Kinjuri heka undu maraugire na no nyende utucokerie kiuria kiu reke igwe miari yao Sahi mheshimiwa rais wa Sagana na ametugawanya sisi watoto wake vikundi viwili. Amejiweka pale Sagana na kundi moja, na ile ingine ametenga. Tunahangaika huko nje, lakini tunashukuru Mungu tuko na mama yetu. There is no way you can unite by fighting power. Kama kuna shida mlima Kenya, mtu ya kwanza ugeita ni wale ambao wako madini mengine. We are told by the Bible inatuelezea vizuri that he left 99 sheep to go and look for the lost one. Moja pekee yake aliyekuwa amepotea ndiye alienda kutafuta. One riu bolicio mirongo kenda na kenda na yewe mwe icio yewe mwe urite ri na to no ya Mount Kenya ri ni igacario ri
wa mbere ici mirongo kendari na kendari no makabio higire usigitire wakikisha ni ile tu hamwe ucoke uthii wetheke iwe moyure no le ndaigua makiaria ri na ndarake na tondu andu ole maramenya uhoro wa ma na maramenya pressure ina kuma kuria ground andu ni marathii makiriraga we ona ni ale prodigal son ole woete tudo twao agithii okay no ri akinyira ona mathina ri na kuria thiaga gicirie ni raha athii ri yo ni etikwega ri ndacokire mucii no ringi moria mundu acoka mucii ri o tutiramera ati mathie kwi president makahoe muhera no gukameuka matwire atiri nie ri uhoro wa BBI to ndrona ina umithio gicigo-ini gitu ri tutikurwa bare yo ni nguheto kuria mundu akanda musimamo wake wa 2022 we kuria ni yake na ni thiri yake ona mundu uria akenda kunyita baruri ni ndigimwira ona ndungimwira koguo tsobe tutigithukanie BBI na siasa cia mwaka uyu roka andu othe ona andu matirugamite akuigana ndona nino kono ndugame kana ona no urugame na tutire kiharo kiriku ingirugama ri tokorwo na andu anya ndaru aria maroiga memwe no kana mwena uyu ri nimatikoiga he twina witu koguo maundu no macenjie no twabe turikanie na BBI na heno hoteke na othe ri ona acio ti aingi muno mirongo ena na umwe bitanuthia abunge tukoragwo twi mirongo kenda na umwe thini wa county icio 10 na harecio andu 91 aria mararia ruthio miro turaria mirongo 5 me nimo tayari moigite ni mekunyitana baruki BBI ona ndauga professor Kidiki akiaria ri nitakuga atiri na tondra muigire uhoro wa BBI ndangihura mheshimiwa Kiujuri atira akiuga maundu mothe makonie maundi kinya ndangihura koguo ri na nikio ndaigua ni kuga no egai ati ni marecokera makoiga niki tutanetwo katangiretirwo na ithui tukorwo kuriku but oririkane ungita andu na nimeonekete no ria mararia no ria marumanaga ucoke marehe hau ri handu ha mucamani wikwo na thayo ri andu mekwenja kuga aya mukire gwika atia na ito nimeonanirie na maramenya kamwe na uria mari ndungita mucamani wa Catholic icoke wete ki ithiramu handu hariku ndimene kwa hujuri wa mhunyi no ngairo tuhoya ngai umwe niguo no ndungitukania ona kanitha PCA na Anglican muthenya umwe umere ukaitwo guthoma joint service no harigia ki kuja mekwaja kuria atiriri ni muhujuri ku kwanjiriria muhothire ukugayana atia koguo letwanjiririe niturariria kwamba gutariria aria meririte niguo mathie na mbere na kuhunjia kiriko na waya matarire tari tuthie na mbere tukimaragiria ona niĩ no ndiramariria tondu othe ri ni akwa okay kiuria ni riri mushimo Amos agikorwo ngwihoka muthenya umwe ri ria maringiha akuigana ri ni makinya 20 ni makinya 30 ri ni ndimenya uria ndimeta mataririo horo wa BBI maneo maratathi niguo mahote kwariria andu aya 40 na umwe ri hihi ni ugite kanya ga kumetha umaikarie gikaro muri atiriri thina wanyu ukoragwo wiha magikwerethe nigetha hi wone meciria mao tondu no ko hi mari na point na no ko matire na point mugikarethe gikaro kimumwarie tondu umani ati ni acagure ni andu na mari andu marugamirire ni acagure ni andu na makorwo bunge no na igera maundu mahetukie tori andu ametie mweri 22 December tuhetukie uhoro wa watho ma igotiri na ni uhoro igoti ni muritu muno twaria ri ni mahotire kuhetukia ki makiona sababu tuige siasa kana kwa mundu athiaga siasa ciake twabe tuhetukie watho uyu koguo ona BBI ri no ndirametha na twaria namwe ni ukuri mundu akiuga atiri ena thina tondu ni arona BBI twajiririo ni president Uhuru Kenyatta ri na mheshimiwa Raila ri hihi ni wakinya handu andu mone nyamweno ri ni araitha koguo ri mundu wao uria mahura manyitaga baruri orire handu hariku no riu ri ndungireka kindu kiega kiure ni undu wa siasa utaramenya kana una mundu ucio urahurira andu heriu ri ni akarugama na arugama ri kana mugako murugamite na kiama kimwe tondu siasa ni cenjagia na siasa mweri githurano gia 2022 kina mieri 18 itigarite BBI ni mieri ana
tatu na tondu gutire mundu atongoria othe cia kiu othe tutwire tuga turenda one man one shilling one vote othe die ndiguo raiga tofauti othe ni moe murigore menaguo ati basari within Mount Kenya ona weta andu amera taruga kwa ndira na andu ngiri kenda mara apply ile basari wakania mbeca ici ukona ona ngimahe nyingiri ni arame ndiri maheo ta ngiri no hari mwana wa muthini haru kariku ati ona mune icio ngiri no akuingatwo tondu icio igikurirwo no ukona he mwana wa hetukire wega gitwa Alliance ugia hetuka wega gitwo Lenana na mwana wa muthini arendirwo 60,000 no hathi icigo iria ingi ya nyo kuigwa taru campaign cia Musambweni no igwe tukirwo tugitarirwo ati governor aruta milioni cigana thirikari karuta cigana ciana ciothe hetukite gathi university Kenya jari ni maciromire na basari Ruiru ado 700 Simon Kingarari ona gieda basari yake CDF yake agagani ati pa capita ni shilingi 280 ni deskia gwakira andui ni kana ni basari no Ruiru eyagani etwike ni constituency thaturi murigo wake no igana na murigo wakwa ya tutigatuika atiri no ira turaruta no ngobe turamikegeria no mukamo uroretio ko kundu kungi kiuria ni riri tondu ndaguthikiririo kiuga maundu maingi mari orega mari report ni ona kana merekirie magucenjia gatibari na nini ngithomete report ona andu ingi ni njui ni mathomete hihi niki kiratuma wone ikigia na uregani ona korwo ina maundu macio mega watariria na njira nguhi oria mutongoria buri aroria atongoria aramoria atiri ndamwita toni muthomete na mwenyi ni mwaragia munjiri atiriri twarora ri he kaundu gaka turona gatari kega thini wa riboti iriku twariria kaundu kariku tondu handu akuga ati twa ni jaga akoni twa ne jaga kahujie no nyende mundu mwe wanyu ajira ndarora ri ni ndirona igeca handu hariku andu marorio ni hari haraga turakimiraga niki aikoro inyuge gutiri mundu ona igeca ona rimu etungeriria twi nyumba tuge atiriri na thie na mbere turore handu hariku hauta kugaturehere thina hindingi to niroretwo miaka igana miaka iri na maundu maria mothe me hauri kweja idui turaria ugo ruthiomi rururi turirikane wa mbere turingi akuhe o hari andu 10 eri nyakumake 20% o mo ni Mount Kenya no ni wakinya handu na tumenetwo andu aya ngiri ni marikina ugo makoiga ati andu aya ari na mwiguire gukiario kwaragio maita maingi kai mufira ati no no ikuyo na angi magiruta ke ona ugeri maciara ke atongoria bitu ikinya handu tutuke tutire gitine kiriko tukegitira atia na me tuikite nega tukarahe toka ndui rikareri nditigimenya tukiwa nega tukarahe toka katuka ikara iguru miaka 20 na neki tutonire kahawa itu aikua machani maikua waruire thira fara igithira mawira ya andu makinywa 10 ya na 10 kwende anywa gwo kundu kungi ya no ko giciko gioke kia Mount Kenya weka atia andu maitwaro mung'etho generation ngime gikata igithira no tukinya handu hariku ndiwe tondu mutongoria witu ria twi nake ri ni guthia arathie ri na tutire turoiga atiri ona pro no go tutigera wituka selfish kuga atiri twara uthie na mbere miaka ino 10 igukari hajuka mundu atumeneri tukegitira atia reke tombe tuyitire kanyamu gaitu twikare na reke mbeca cikorwo cikure macinani tukorwo twina governor 10 mena mbeca twathura agurukire
kwenderia na keno ndikona ndwawira arutaga mamurutagira wira na ni agura irio cia kuhe nguku so ni chain nene no andu mararora handu hamwe tari uhuru urarihire covid tari uhuru urarihire thina kuri andu andu aitu globally kwina mathina ya na nikio ona Kenya biashara ila twikaga na Uganda ni thiete ni thiete aikuru mirigo ndirathie meingiri kinyona marori ni mekatira mekupungwa no covid ni amwa kocio rathirire covid ni ari horo wa economy ya miaka ta mugwanja uguo mithiru no covid ri economy ni koretwo githina mbere na yakura kegorie Francis todo wara gari ri registered wale tu KDB o mutukudira ravira uthira ravira karia maragura wara farafari iyo ria gari ni maragura mundu wena indo no aige gari iria cifara jeru ti nyingi gukira andu aria mena mathina aria mena mathina nyingi gukira mathina mekwera mathina no magukutura thina ndo guthira mathina ona hindi ya tene ni mathina mario handu hariku no kiria twagirwo ni kurorari ni ati ona kwina mathina mauri no kuri kundu kuria khatia ndicaka umuthiri ndorire ni ndoraga ndathi zao nire ndoraga ka indicator kundu gukuri andu aya mahiana atia ni mahote wara thoko yo ri ni juru wacoka warora ri ndirona kaundu kamwe very funny he mundu redia nyumba cia ngui no aredia andu agica thisi gica kwa nyungu ile cia kagero nyumba iti kwa hana nyororo aikuru ni aje kuene ndenda kugurira ngui yakwa nyumba ri ni kuonania ena mbeca extra angihota guteithia kuiga ngui yake wega it's an indicator of wealth no acio ni aria anini aingire aria mena mathina aingire mena mathina na nikio ndo igatiri turirikane population itu ni ikorwo twikura na rate nene ukira uria uchumi wa ukorwo twikura ndego wali horo wa indicators rekenani nyambe guonia indicator ya down ni mundu gwitwo wini aje tobe tuikirie hanini tuona indicator na ithuo ndonyo itu nigetha tukuturanie na indicator itu tucoke sawa.